Kwaga mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia na mbere biacara kuma harĩ arĩa macianjĩrĩirie nĩ kũgwetetwo ta kĩhĩnga kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga biacara icio kũgũa mwene aremererwo nĩ gũciramata. Gĩtũmi gĩkĩ arĩkĩo gĩcangĩire kĩgomano na monanio ma ũramati wa biacara marĩa maretwo The Business and Family Expo. Nĩ monanio ma thikũ ithatũ marĩa maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Golf Club ma gũthomithia andũ njĩra citiganĩte cia ũramati wa biacara. Ndagĩtarĩ Michael Njoroge akiuga muoroto arĩ Akenya gũthoma gũkuruhania bamĩrĩ ciao biacara-inĩ. Tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi tu, katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu ili waimarike. Rogers Odima mũtaari wa gavana wa Kiambu wa maũndũ ma wonjoria akiuga nĩ meharĩrĩirie kũnyita mbaru ahũri biacara na kũmahe rĩera rĩega rĩa kuonjorithia. Mũno mũno African businesses nyingĩ nĩ ikuaga thutha wa mwene gũkua kana kwehera, no ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũratũgia meciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma biacara citũ ta Africans ikue na ihenya ũguo, atĩ niĩ ndambĩrĩria biacara mwana wakwa ndamenya, mũtumia wakwa ndamenya, na ũndũ ũcio ũkahana ta atĩ nĩ niĩ ndĩigĩire ũgĩ ũcio wa biacara, njohĩgĩrĩire maũndũ ma biacara, no rĩu andũ akwa gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Ĩyo nĩ tofauti na ũrĩa community ingĩ ta Asia nĩ mekaga, ũgakora atĩ mwana kuma karĩ kanini karipotaga biacara-inĩ yao, no rĩu ithuĩ ũguo tiguo tũreka. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya kuma ataaramu a ũrĩmi, honge cia kĩgĩna na athundũri a tekinoronjĩ makiuga biacara nini kana SMEs cirĩ na mĩeke mĩnene ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.